Mũthamaki mũũru wetagwo Ahabu nĩatonyirwo ngoro nĩ ũũru mũingĩ. Barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret mwena wa Gĩbunja nĩho Joseph Mũraya arutagĩra wĩra wa gũtuma iratũ, wĩra ũrĩa ambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1969 ĩndĩ agatumĩra iratũ mwena wa Gĩbunja ihinda rĩa mĩaka 17. Hingũraga kuma thaa 2 tondũ ĩno nĩyo wabici yakwa, ngahinga thinacara cia hwaĩ-inĩ. 2007 nĩguo ndokire haha Kibunja thutha wa tribal clashes. Mathĩna magĩa andũ mahurunjũka na ngĩũka haha. Ũguo rĩu haha nĩho ngoretwo ngĩtumĩra, nĩho ndereire ciana, na nĩho ndĩcithomithĩirie. Mũraya augĩte nĩ akumĩtie wĩra wake na njĩra nene kuona arokaga kũũruta na kũgerera wĩra ũyũ nĩ ahotaga kuona ũboco wake wa oro mũthenya. Ũrakoragwo wĩra mwega matukũ marĩa mbia itarakĩagĩte mũno, no rĩu rĩ, rĩu wĩna challenges makĩria tondũ andũ arĩa mararuta wĩra haha kana arĩa tũtumagĩra iratũ rĩu mokaga mahurĩtio nĩ ngari tondũ mwene ngari nĩ arenda mũndũ, mũndũ wa nduthi nĩ arenda mũndũ, rĩu rĩngĩ ngahĩtũkio andũ ngatigwo ũguo. Mathĩna marĩa mangĩ tuge nĩ ta shade tondũ rĩu kahama gaka gatarũkagwo rĩrĩa kenda, na rĩngĩ nao rĩ customers nao rĩ tondũ wa kwaga mbia nĩ akũrehe kĩratũ akanjĩra ndumĩra kĩratũ gĩkĩ gĩkaninda kiumia gĩkaninda mweri, ona ingĩ ndĩciteaga cianina mwaka. Ona thengia ya wĩra ũyũ gũkorwo na moritũ maguo, Mũraya orĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria wĩra ũrĩa o mũndũ arutaga tondũ wa mũthingi nĩ mũndũ one ũboco wake wa oro mũthenya. Mũndũ akorwo na kothi yake nĩ atige kũmĩmena, nĩ aruta wĩra o ũrĩa tondũ nĩwe werutire kothi ĩyo, atige kuona ta atarĩ kothi, athiĩ ambĩrĩrie gwĩka ũrĩa erutire ekage, na nĩ ma kenyũ na kenyũ cionagĩra nda. Mũraya augĩte wĩra nĩ wĩra, bata nĩ ciringi ĩiganĩre mũhuko. Handũ-inĩ ha Inooro TV tabarĩra ya Kenyũ na Kenyũ kuma mwena wa Gĩbunja Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.